Mbica ya mutongoria wa bururi ati uria bururi witu ukoretwo ugikomba mbeca ni tondu wa kumakania. Ni ta thinema iria andu monaga ukarara ukihahuka tondu bururi witu kuringana na mheshimiwa wa kuria Kiharu Ndindi Nyoro ukombete mbeca riu tugakiria njano. Ngathĩti ĩroiga Ruto rĩu nĩ hĩndĩ arathiĩ kũhingia mĩaka 3 kuma hĩndĩ ĩrĩa akorirwo akĩhĩta, ehĩtire tarĩki 13 mweri wa kenda, ũguo nĩ Jumamothi nĩrĩo akahingia mĩaka 3 kuma hĩndĩ ĩrĩa Akenya mamũheire gĩtĩo gĩa gũtuĩka mũtongoria wa gatano wa bũrũri wa Kenya. No thengia ya macio, thirikari yake rĩu nĩ ĩrĩkĩtie gũkomba makĩria ma ciringi tiririoni 3 mbeca iria cioetwo harĩ ihinda rĩu akoretwo wathani-inĩ. Ũndũ wa kamakania nĩ atĩ harĩ ciringi icio tiririoni 3 nĩ ta kuga harĩ o mũthenya kana harĩ ndagĩka Kenya ĩrakomba ciringi mirioni 2 turuma 2. O ndagĩka tũrakomba ciringi mirioni 2 turuma 2. Harĩ ithaa tũgakomba ciringi harĩ ithaa nĩ tũrakomba makĩria ma ciringi 130, harĩ ndagĩka tũrakomba ciringi 137 na harĩ mũthenya mũgima tũrakomba makĩria ma ciringi birioni 3.3 billion per day. Ngathĩti ĩno ĩroiga rĩu thirĩ wa bũrũri nĩ ũkinyĩte ciringi tiririoni 12 irathiĩ gũcũnĩria na nuthu. Nĩ ũndũ ũrerĩkana mbeca ici irakĩonekana kũrĩa irerekerio gũtirĩ mũndũ ũramenya tondu tabarĩra cia ũthii wa na mbere itirakinyanĩra. Harĩ ona maũndũ mangĩ ngathĩti ĩroiga atĩ Ruto nĩ akoretwo akĩaria, ta rĩu nĩ oigire atĩ bũrũri nĩ ũkũhanda mĩtĩ mĩũngũrwa birioni 15 harĩ mĩaka 10, tũgĩkinya 2032 tũgakorwo na mĩtĩ tũhandĩte birioni 15. Ruto ningĩ nĩ erĩga kuga atĩ bũrũri wa Kenya nĩ tũgwaka kĩwanja kĩnene, kĩwanja kĩngĩthakĩrwo mĩbira ta ĩrĩa ĩthakagwo kũrĩa rigi-inĩ ya Ngeretha. Maũndũ marĩa maronekana hihi rĩmwe akĩaria aragia ũguo torĩa kwĩragwo na boitĩrĩ, no ndakoragwo akĩmenya ũrĩa arenda kuga. Karatathi gaka mbere ka ngathĩti ya The Standard guoko kũrĩo harĩ na mbica ya mũgathe William Ruto na mĩario ya mheshimiwa wa kũrĩa Kiharu Ndindi Nyoro. Ndindi aroigire bũrũri tũkombete ciringi tiririoni 3 harĩ ihinda rĩu twĩho, na thirikari ya Mwai wa Kibaki harĩ mĩaka 10 yakombire ciringi tiririoni 1 turuma 2. Ũguo nĩ ta kuga tũkombete maita 3 harĩ mĩaka 3 gũkĩra ũrĩa Kibaki akombire harĩ mĩaka yake 10 ya wathani. Rũgano rũu nĩ ũkũruona karatathi-inĩ ka mbere, karatathi ga 6, ka 7, karatathi ga 8 na karatathi-inĩ ga 9 ka ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngathĩti ĩno yathiĩ karatathi-inĩ ga 6 nĩ Ruto araheo marks ciũrĩa ekĩte harĩ ihinda rĩa mĩaka 3, Ruto at 3, na rũgano rwandĩkĩtwo nĩ mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti wĩtagwo Barack Muluka. Aroiga mũtongoria wa bũrũri maũndũ marĩa akoretwo akĩaria nĩ maũndũ mahanaine na thinema, tondũ ta rĩu kuga atĩ bũrũri nĩ ũkũhanda mĩũngũrwa birioni 15 ya mĩtĩ harĩ ihinda rĩa mĩaka 10 na gwaka kĩwanja kĩu twagweta kĩngĩthakĩrwo rigi ya Ngeretha nĩ mamwe ma maũndũ marĩa maronekana atĩ Ruto nĩ ta atumũraga kanua, ciugo ikeruta cio ciene, ona we mwene ndaramenya ũrĩa aroiga. Ngathĩti nĩ ĩroria kana mũndũ gwĩtwo Muluka nĩ aroria kĩũria, ĩhi maabitha arĩa matungataga thirikari-inĩ ya Ruto o ene nĩ mamenyaga ũrĩa mekũhingia ciĩranĩro iria mũtongoria wa bũrũri aroiga, ona kana nĩ makoragwo maũndũ maya mambĩtie kwario kana magacirĩrwo na hau thĩiniĩ matanathiĩ kũgwetwo kĩng'ang'a-inĩ. Muluka ageka ithabu akoiga atĩ kũhanda mĩtĩ birioni 15 harĩ mĩaka 10 nĩ ta kuga o mwaka twagĩrĩirwo kũhanda mĩũngũrwa birioni 1 turuma 5. Ũguo nĩ ta kuga o mũthenya twagĩrĩirwo kũhanda mĩtĩ milioni 400,000, na nĩ ta kuga bũrũri wa Kenya thaa ici ithabu rĩngĩkwo rĩa andũ milioni 55 nĩ ta kuga nginyagia kana karĩa gegũkorwo gagĩciarwo mũthĩ kagĩrĩirwo kũhanda mĩtĩ 270. Weka ithabu rĩrĩ rĩothe ũkona maũndũ maya na kũringana na arĩa maroraga mĩtitũ rĩtirakorwo rĩkĩingĩrana. Rũgano rũrũ haha karatathi-inĩ ga 6, ũgĩthiĩ karatathi-inĩ ga 8 kũrerĩkana andũ arĩa marĩ kũrĩa thingira-inĩ wa iregi kwarĩ na andũ makĩria ma 11,000 merĩga gũtwarwo kũu igongona rĩetagwo rĩa empowerment. Andũ a nduthi mũno, na nĩ kwerĩkanaga kwarĩ nduthi ciaheanagwo kũu thingira-inĩ wa iregi ciĩho mbica yacio ha karatathi-inĩ gaka ga 8, kũrerwo nginyagia ũmũthĩ amwe nĩ mahũrirwo mbica nacio no ciacokire gũtigwo kũu thingira-inĩ wa iregi. He mũndũ wĩtagwo Dickens Kamau Odhiambo
aikaraga itũra-inĩ rĩa Savannah gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, nĩ ũmwe marĩ kũu thingira-inĩ wa iregi, na roiga we ndakorirwo akĩheo nduthi yake ona gũkorwo nĩ akorirwo akĩrĩrwo. Na nĩ amwe arĩa marĩtie na ngathĩti ĩno ya The Standard. Karatathi gaga kenda ka ngathĩti ĩno nĩ icio rĩu twakũmenyithia ciĩgiĩ Ruto gũkorwo ete thirĩ wa ciringi tiririoni 3.5, na nĩ ũrĩcigua mohoro-inĩ maitũ ma ithaa rĩa thaa ĩmwe kuma kanua-inĩ ka Mheshimiwa Ndindi Wanyoro. Twacoka karatathi-inĩ ga kerĩ rĩu, no horo ũyũ nĩ wa kĩeha wa gĩkuũ kĩa mũthuri wĩtagwo Dalmas Otieno. Shesheni hakuhĩ nawe.